Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ataramu a rũthiomi rwa Gĩkũyũ, andĩki a mabuku, athomi na enjeri kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, nĩkuo tũcemanĩtie na Mundia wa Gĩthaiga ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa mũtambo wa Mũgumopedia. Mũthenya ũmwe nĩ ndeciririe atĩ Gĩkũyũ kĩrĩa twaragia, Gĩkũyũ nĩ gĩkwenda kĩmenyererwo tondũ andũ aingĩ maragia Gĩkũyũ kahinda-inĩ gaka ona matingĩhota kũmenya ciugo imwe cia Gĩkũyũ. Mũgumopedia nĩ software ya Gĩkũyũ, nĩ ya kũiga ciugo cia Gĩkũyũ, kuga meaning ũrĩa ciminaga na ũrĩa cihũthĩkaga. Mundia agĩtarĩria atĩ mũtambo ũyũ wa Mũgumopedia ũrongoreirie kũhaimbia rũthiomi rwa Gĩkũyũ ngathĩ-inĩ cia thiomi iria itambũrĩkĩte thĩinĩ wa thĩ, kuona to Agĩkũyũ oiki marĩ na wendi wa kũmenya rũthiomi rũrũ. Nĩ gũkorwo ĩrĩ na bata harĩ ciana iria citahotete gũkorwo ikĩmenya language itũ ya Gĩkũyũ. Na to cio ciki tondũ ona gũkĩrĩ andũ angĩ marĩ nja ya Kenya mangĩenda kũmenya mũno ũhoro wa Gĩkũyũ. Tũrenda Gĩkũyũ gĩthemere ũũ atĩ no kĩario nĩ andũ ona matarĩ a rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Ataramu aya makiuga harĩ bata rũthiomi rwa Gĩkũyũ kũhangĩrwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, kuona maũndũ mothe rĩu marakinyĩrĩka na ũhũthũ kũhetũkĩra mĩtambo na nenda cia kĩrĩu. Na thikũ ici andũ matirenda maũndũ macio ma ibuku, marenda maũndũ online. At least tũkorwo na kaũndũ kahana Wikipedia, Mũgumopedia. Na mũgumo nĩ tondũ wa mũtĩ ũcio wĩtagwo mũgumo. Gĩkũyũ gĩtiatemaga mũgumo. Koguo ithuĩ no twende kĩndũ gĩtaratemwo, kĩndũ gĩgũkũra. Ta rĩu ũngĩingĩra rĩu application-inĩ ĩyo, he ciugo already twĩkĩrĩte ta above 7500 words, cirĩ including thimo cia Gĩkũyũ na mĩtĩ ya Gĩkũyũ na marĩtwa ma Gĩkũyũ na botanical names na ũrĩa hũthĩkaga gwĩka. Makĩria na ũtaũku wa ciugo, oho mũtambo ũyũ no ũraheana ũrĩa ciugo cibatiĩ kũhũthĩrwo na oho gũtarĩria maingĩ megiĩ mĩtugo na mĩtĩ ya Gĩkũyũ. Na tũgathondeka thĩinĩ wa app ĩno itũ ya Gĩkũyũ machapter maingĩ mũno ma kũhota gũtaũra ciugo cia Gĩkũyũ na gũteithia ciana na arutwo na arutani andũ arĩa mangĩenda gũkorwo makĩmenya mĩtugo ya Gĩkũyũ. Wahota gũthoma Google na yage gũkwĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu Mũgumo pedia nĩ gũtwĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ rũrĩrĩ rũkoragwo na njĩra igĩrĩ tu, rũthiomi nĩ rwa njĩra igĩrĩ, rũnyihe kana rũthereme, no rũtingĩikara harĩa rũrĩ. Oho makĩũria mũingĩ ũhĩmbĩrie rũthiomi rwa Gĩkũyũ, makiuga kũhĩmbĩria rũthiomi rwa mũndũ rwa kĩndũire gũtũmaga mũndũ emenye na ehande rũrĩrĩ-inĩ rwake. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. That's exactly where we are.